Muthenya umwe thutha wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua gukirira mubunge wa Mathira Eric Wamũbi akiuga niwe ũrahamũrithia kuhingũrwo kwa irabu iria ciahingĩtwo taũni-inĩ ya Karatina agĩteithĩrĩrio nĩ maabitha nene thirikari-inĩ. Wamũbi nĩ akomithĩtie mĩario ya Gachagua akiuga ndĩramũguoyohia. Na ithuĩ tũtiendagĩrio guoya na tũtirĩaga kwa mũndũ, nĩ ithuĩ twĩyethagĩra. Ithuĩ tũtirĩaga kwa mũndũ, nĩ ithuĩ twĩyethagĩra na nĩ tũheanaga itĩo twaheo. Akiaria arĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kĩa Mathira, Wamũbi augĩte nĩ kĩeha kuona Rigathi atiganĩirie mawĩra marĩa agathĩkĩirwo gĩgatiba ma gũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũtwarithia bũrũri na mbere, agacoka gĩcagi kwagagia atongoria a gĩkĩro gĩa thĩ. Pana. Agicokia ciĩgiĩ mĩario ya Rigathi atĩ nĩ akonia mũingĩ wa Mathira atongoria magacagũra mwaka wa 2027. Wamũbi augĩte nyongi nĩ ĩgimaraga na rĩu ndaraguoyohio nĩ mĩkana ya Rigathi. Wateni ati wewe ni mtoto tafadhali, sijui usionge. Pana. Ciana cie nyondo-inĩ na iria ingĩ cukuru. Nĩongereire kuga mũgarũ na mĩario ya Rigathi we acagũrwo nĩ mũingĩ no ti Rigathi wamwamũrire, na ũguo gwĩkĩrĩra gũtangĩkĩra na gũtungatĩra mũingĩ wa Mathira na ndegwĩtĩkĩra ũhatĩrĩrio nĩ mũndũ o wothe nĩguo egune gĩũteti. Niĩ ndĩ mũmbunge wa Mathira na ndingĩtĩkĩra andũ akwa mahinyĩrĩrio ngĩonaga, na andũ akwa mahinyĩrĩrio no ngaria. Andũ akwa mahinyĩrĩrio ngaria, ndona Karatina nĩ gũthira ngaria, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mwaheire. Muthenya wa ira arĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Mathira, Rigathi nĩ arahoire mũhera kũrĩ mũingĩ wa mwena ũcio akiuga nĩ amahĩtithirie gũcagũra Wamũbi, no gĩthurano gĩũkĩte nĩ akamonia njĩra na atongoria magĩrĩire gũgacagũra, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩire Wamũbi kũmũcokeria kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ica ikuhĩ Rigathi nĩonekete gũkanĩra na atongoria a gĩtarũ gĩkĩ arĩa mataramũnyita mbaru arĩ hamwe na minista wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria ũrĩa ũkoretwo akĩandĩka ndũmĩrĩri cia kũmũtema nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũngĩ ũkoretwo agĩũkĩrĩra Rigathi nĩ mũtumia wa Wamũbi ũrĩa nowe mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.